Mũcemanio-inĩ wa President Uhuru Kenyatta na Minista wa Gĩthomo Professor George Magoha nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa rũtha rwa kũrekereria moimĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mwaka wa 2019. Ciikaro-inĩ cia kanjũ nene ya igeranio gũkũ Nairobi KNEC nĩkuo Minista Magoha arekereirie moimĩrĩra maya ma arutwo makĩria ma mirioni ĩmwe arĩa mekire igeranio ici. O na kũrĩ ũguo, namba ya arutwo arĩa maragĩire marks 400 gũthiĩ na igũrũ nĩ ĩnyihĩte kuma arutwo 11,559 mwaka wa 2018 nginyagia arutwo 9,770 mwaka ũyũ wa 2019. Mwaka ũyũ kũrĩ na wongerereku wa arutwo arĩa manyitĩte gatagatĩ ka maksi 301 na 400. 320, which is 22.46%. Minista Magoha augĩte nĩ mathiĩte na mbere gũtheria rĩtwa rĩa igeranio cia kĩbũrũri rĩrĩa rĩaihũrĩtwo nĩ riboti cia ũici wa kĩgeranio, ũndũ ũrĩa watũmĩte igeranio ici ihane ta ciagĩirwo bata. Nĩ wega njuge gũtirĩ iratathi rĩa kĩgeranio rĩonekanie nĩ arutwo mbere ya kĩgeranio kwanjĩrĩria. However, we will also investigate Nĩ tũrathuthuria arutani 56 arĩa manyitĩkanire makĩgeria kwagarara mĩtaratara ya igeranio. administration of the KCPE result. Minista Magoha nĩ erĩire arutwo othe mweke cukuru-inĩ cia sekondarĩ mũtaratara-inĩ wa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo waga gũthiĩ na mbere na gĩthomo nĩ ũndũ wa kwaga kũhĩtũka kĩgeranio. The government of the Republic of Kenya, together with Thirikari nĩ ĩigĩte keheri ciringi bilioni 8 cia gũteithĩrĩria gũthondeka mathukuru ma mũthingi ona ma sekondarĩ. infrastructure Kĩhĩngĩca kĩa arutwo airĩtu kuoha nda makuhĩrĩirie gwĩka kĩgeranio, Magoha augĩte nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrigicũra na namba ya arutwo arĩa maragĩa ciana magĩka kĩgeranio ĩthiĩte na mbere na gũkundera. our parents Arutani na aciari nĩ mahotete kũhũrana na ciĩko cia airĩtu kuoha nda marĩ thukuru. Ndĩramahoya mathiĩ na mbere na kũranĩria na ciana ciao. and I would like to urge them to continue Mũcemanio-inĩ wa President Uhuru Kenyatta, thirikari nĩ ĩranĩire kũheana ũteithio wa mathomo kũrĩ arutwo matiganĩte arĩa mahĩtũkĩte kĩgeranio no makaga ũhoti wa gũthiĩ na mbere na mathomo rungu rwa mũbango ũretwo Elimu Scholarship Program. The president has directed Mũtongoria wa bũrũri athanĩte mĩeke 9,000 ya gũteithia arutwo kĩmathomo nĩ ĩrĩa ĩraheanwo kaunti-inĩ 30 iria ireyũkĩrĩria ĩgaĩrwo arutwo arĩa maumĩte icagi-inĩ iria irĩ mataũni-inĩ. that we get a formula Ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ arutwo arĩa othe marekire kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mwaka ũyũ nĩ magakorwo makĩmenya cukuru cia sekondarĩ iria magathiĩ gũkũ ministry ya gĩthomo ĩkiuga nĩ iganĩire na mĩtaratara ĩrĩa yarĩire ya gũtigĩrĩra gũtirĩ na ũici wa igeranio. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.